Eh, Tuongerwo mathaa. eh, ũmũthĩ tũrongererwo nĩ mweri mwerũ by the By the way. way, happy new month. Happy new month. Eh, October. Yeah, Rĩu October. nĩ October, November, December. Gũtige mĩeri ĩrĩ actually. Ndũraigua? Ba. Ba. Ĩ, by the way. Ba. Ĩ, tũthiĩte rĩu kandĩki. Eh, tũthiĩte Rĩu thaa ici tũthiĩte haha. mahũa mahũa no nĩ marahurwo nĩ mambĩtie kũhurwo. Matũ. Mahũa. Maki. Ma Christmas. Ĩni, mĩtĩ rĩu nĩ niĩ ndĩrakĩigua ta ingĩkĩra wakwa. Eh, Ndaigua ta ingĩkĩra wakwa. Eh, Eh, Christmas is very near. Eh, iko karibu sana. Eh, no ciana cia kĩrathi gĩa kĩa 8 na form 4 nĩo mekwamba gwĩka kĩgeranio. Oh, maramba gwĩka kĩgerio. Yes. Rĩu koguo rĩu acio magĩthiaga na mbere Acio rĩu rĩu ĩno tũgakorwo- nĩyo roti ya mũico ya kũrĩkia ya 7 844. ya 844. Yes. Arĩa me 8 thaa ici nĩ wa mũico. nĩ wa mũthia. Ĩĩ. Acio angĩ rĩu nĩ grade. Rĩu aya angĩ nĩ Cio- ciothe. nĩ ngwĩra kuga CBSA. CBSA nĩ mũini. Nĩ CBC. Yes, Ĩĩ, okay. CBSA nĩ mũini nĩ njigi. Koguo nĩ CBC. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Oh, yeah. To ũkĩhorera. Weekend irahanaga atĩa? Nĩ ndiende horerete. Niĩ Eh. ndonaga o andũ Nairobi. Akamara baripupe gũkũ. Haiya, Akamara. haiya. Ũkũhe ũndũ wonagia mũndũ. Atĩ tondũ Niĩ Wonete ndikũrũgama atĩa? kĩharo. Eh. Ũtukũ mũgima. Ĩĩ. Nĩtwaire mũndũ okĩira ndagĩka athate. Ĩĩ. Sande ndinekĩnogoro. Oh, atĩ etereire ũguo gĩkorwo gĩkĩnjibamba atanoka gũtagĩikarĩte oro ũguo. Akĩngwĩre he mĩaka ĩkinya ũgathiĩ kĩũga kĩuga ko. Poli poli iroko nĩ arathiĩte. Poli aca poli athiaga kwa mbarathi. Oh. Kwa mbarathi nĩ kwega tondũ ũikaraga thĩ ũkona tu igĩteng'era. Ĩĩ. Gũtirĩ na ona nĩ mĩaka there's some age wanjagia gũtarwo. Eh, Niĩ harĩa eh. nginyĩte nĩ njikare mũinaine ti Ĩĩ, ndũgame. ũmwĩroreire ũguo, Ndũgame ndĩrenda. ũgakena. Ĩĩ, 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 rĩu, eh, eh, i maneno ya Eh. kũrũgama no nĩ nĩ ndonire kũrarĩ kũndũ kũingĩ na sherehe sherehe nyingĩ. Niĩ ndarĩ o house. Ndakũgaithia. Ĩĩ. Nĩ ũrĩkũra. Ndĩkũra. Anyway, weekend ĩkoragwo ya kũhurũka nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya wiki koguo rĩ weekend Ũragĩkĩria. ĩrahanaga atĩa? Niĩ na niĩ ndĩrahoreirie oro ũguo. No wiki ĩyo nĩ ndathiĩ Mũrang'a maito maya. Oh, man. No actually Thursday, nĩ Thursday. Oh, Friday. Friday ndathiĩte na kũrĩa Kamune na ngĩrwo nĩ mũndũ ndĩnguge atĩ tũmagĩthiĩ me kũrĩa Kamune Ngamba. Ngamba. Ĩĩ, na koguo twathire kũrĩa Kamune twĩna macambĩki maingĩ mũno makĩria kũrĩa andũ a Naivasha mokĩte kũu ndakĩrĩ twarĩ kũu mathiko. Ah, andũ a Naivasha ah, Naivasha ngwĩraga nĩ twĩhotanĩ mashabiki. Naivasha acio nĩ maheo nginya marĩheo kĩheo. Nĩguo. Koguo weekend yakwa nĩyo ndĩrarĩ Nĩkuwa njũru salama. ira ndĩragĩthiĩ nyũmba-inĩ yawa Ona niĩ. ndĩragĩthoma ira nĩ athire ai mweri mwerũ nĩwambia wega by the way nĩwambĩrĩria wega mũno makĩria. Oh yes, na ndona mwaka ũyũ nĩ ũkũrĩkia wega. Na ona ndanjĩrĩirie wega mũno. Ndiarĩ gatagatĩ-inĩ woka wa haingisi. Gũthiaga ũcio nĩ mũtũrĩre. Ũguo mĩaka- Angĩkorwo nĩwambĩrĩirie tarĩki 1 na kanitha onake tĩra mwathani wega. Cokie ngatho. Oh, yeah. Nĩguo. Thai thathia Ngai thai. Thaithia Ngai thai. Thai thathia Ngai Thaithia thai. Ngai Thai thathia Ngai thai. Thaithia Ngai thai. Nĩ twagũtĩa we Ngai wa ngai ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twathengerera mbere na gĩtĩo kĩa ũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrehe ngatho citũ mbere-inĩ yaku mwathani nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire. Kuma itigana nĩ ũtũgitĩire na ũgatũmenyerera ũgatũikaria ũmwe na ũrĩa ũngĩ ithuĩ hamwe na mwĩroreri nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rwega mũrĩithi mwega. Twagũtĩa nĩ tondũ wa mweri mwerũ wa kĩrathimo watũhe mwathani ona wiki ĩno tũkĩamĩambĩrĩria ithe witũ. Wĩtĩkĩre gũtũtongoria na gũtũrĩithia naguo wĩra wa moko maitũ mwathani ũtuĩke wa kũũrathima na nĩgetha ũtuĩke wa kũgĩa na umithio mũnene. Twanengerera mwĩrori moko-inĩ maku nĩgetha onake ũmũrathime na ũmwĩke wega ũmũikarie onaguo bũrũri witũ tũkĩneana moko-inĩ maku mwathani tũgwete rĩrĩa tũkwĩhoketie arĩ owe tũyũ na marĩa marario na megiĩ mbura ya munĩko nĩ atĩ nĩ ũgũtũgitĩra na ũtũhithe ũhitho-inĩ waku mwathani nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wanakũma na thutha. Twagũtĩa na twakũnenehia twakwĩhokera mũthenya ũyũ thĩinĩ wa Kristo twatũkia thaithia Ngai thai. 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 Oh, yeah. Thank you. Ngatho cia mwanya na tukiambe tugeithie mwiroreri Kabisa. tumenye ũrĩa kĩrĩa kĩake kĩhanaga. Good morning mwiroreri wa Kameme TV. Happy new month, nĩ mweri mwerũ ũyũ wa October. Wĩtagwo atĩa wa October na Gĩkũyũ? Wa 10. Nĩ wa 10. Ũtone rĩtwa rĩngĩ. Ĩyo ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Gĩkũyũ kĩrĩa kĩega tũraumire mũgaa wa kerĩ nĩ gũkorwo ndakwĩra Nĩ kũmenya. nĩ gũkorwo ndaririkana. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtirithania na ithuĩ nginya haha tũrĩ weekend agatũmenyerera tũgacoka gũkĩonana o rĩngĩ mũthenya ũyũ wa mwambĩrĩrio. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ we nĩ ũrakĩina weekend njega Na nĩ wakĩarahũka o wega. Njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na ndikĩrĩ waika, ndĩ na gĩtang'eki kĩa Mũrang'a. Oh yes, Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Mary Mwathani Ndũmũngi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'ũri-ici kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ĩtĩkĩra na gĩtĩo gũtwarĩria thĩinĩ wa mweri ũyũ mwerũ wa ikũmi na kiumia kĩerũ twanengererio nĩ Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda tu na nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ. Nĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya nĩyo X mũretire ũguo. Nĩguo. Ĩĩ, na kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nĩ igĩrĩ ĩmwe mũnyanya igĩrĩ kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Nako nĩ Agnes Nonsizi, hau no tũngĩkĩaranĩria tũkĩmenye wĩ mwena ũrĩkũ na yes. Oho. Na mweri mwerũ Ũratanya atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ, na wambĩrĩria atĩa mũthenya mwerũ? Mũthenya mwega ũmenyekaga o rũcinĩ. Niĩ ndona mũthenya wa ũmũthĩ wokĩra wega gwakwagĩra, koguo ndĩrona nĩ gũtirĩ gũkwagĩra na hũ. makĩria. Eh, na twatigia thikũ 8 tũthiĩ 10th October. Aya, no ũrandirikana. No ũrandirikana. 10th October, next Tuesday. Aha. Akorwo wĩ mweri 10. Ĩĩ, next Tuesday, eh? Yes. Oh, Eh. twambe tũthomore tũthũmũre kidogo. Kabisa. Ĩni. No tũcerekeaga Ĩĩ. ikindikindakana gĩũkĩre uge we need to work. Ĩĩ, tũkũmũnengera karũngo nĩgetha twambie mande. Ĩ karũngo ĩ kũrĩa Kiambu. Ĩĩ, tũkũmũnengera karũngo nyamũ ĩyo arĩ nayo kũrĩa cendeti ya Ya mathigũkũ kuga mũthenya ũmwe. maholiday. Kiambu ma wo ona ndikwaria mũno. Kiambu rĩ, ĩtagwo Kiambu. Tũrĩa marahũkĩte ndikwaria mũno. Gĩcikinya hau. Aya, nĩ tondũ wa ihinda nĩ tũkĩhĩkane na mahinda. Nĩguo. Thank you. Ciro wa Uhuru Market nĩ arahũkĩte, aroiga nĩ aratwĩrorera kuma kũrĩa, atĩ salimia watu wote wa Uhuru Market na Agnes Nonsiz. Geithĩka mũno makĩria. Dr. Hook aroiga morning Maina, twĩ hamwe mũno Kikuyu, ngeithia nyarario sana. Aya. Ngageithĩka mũno. Kũrigitwo kana tũrenda makĩria. kũgeithĩka. Kikuyu kũhana atĩa? Ya gũtwĩra Yes. mũnyire wa waya, geithĩkai, weekend yanyu ĩrahanaga atĩa? Itu yarĩ njega. Chonjo kabisa. Gura wadhika, good morning, happy new month. Gaithire Nonsizi. Geithĩka mũno. Shiro kubwa Siza ameamka, anasema salimia Ruja girl, Kanyethi ma Kanyethi mayai Kikuyu watching, na gakiuga tukarahuka na my Ni sweetheart wa- Oh, sorry, tukahurukia my sister in law Salome, okay. Ngunya kiragu rucio guku Kanyethi mayaihe. Okay. Ucio nĩ Shiro kubwa Seeds. Mũndũ gwĩtwo Gĩkonyo thoko ya Kayora mjaboni Maina Kĩhumo na mwenzako Nonsizi. Niko buheri wa afya, shukrani ni kwake Mwenyezi Mungu ametujalia siku wiki na hasa mwezi mwingine mpya. Sifa na utukufu zimrudie yeye Maulana, nanyi namtakia siku njema. Amina, shukran na tunakutakia siku njema Eh, pia yenye nao. heri na baraka. Ina baraka. Injinia aroiga atĩ Naivasha nĩ twarahũka wega, njarahũra mheshimiwa VG witũ Virginia wa Maitha Gĩcanga MCs wa Harrisgate na team Vasha matongoretio nĩ Eric Batika Ndung'u wa Mountain Resort, mheshimiwa Ann Jaguira wa Lakeview Ward, Kefa Kinyozi Shiroku Bwasizi Viji the Cowgirl Teacher Dan Kamau Kanyi, Othe. David Datati Mangai wa werũ wa Digital, Esther Castro, Grace wa Naivasha na Sam Hong. Ũmũthĩ injinia akĩra erutanĩirie. Nĩguo. Eric Batika ako chonjo sana. Aha. Auga nĩ mwothirie mamu wao kere mwothirie mamu wao Mary Mũmbi, Kenton na cũcũ wao nyina wa hinya. Nĩguo. Marahũke wega. Aya, mũndũ gwĩtwo Ũcio nũ? Nĩ Charles. Ithia mwarĩ wa Ng'ethe mũno Nyuguto Mwas kuma Naivasha. Okay. Na nĩ ariga nĩ ngatho. Nĩguo. Mũthĩ nĩ aingĩ kĩandĩkie na ũyũ peke yake. Hai Maina, ũyũ nĩ mũnyire wa waya, aruga atĩrĩrĩ, hi Maina, kaĩ Valentine ĩkinyire? Nĩguo ũranjũria. Kwani imefika? Tondũ njĩkĩrĩte ready. Nĩ wega kwanjĩria wiki ũkamĩonia ona ũgwati ũngĩka, mimi niko tayari. Si babaiki. Yes, na Kejonte Suzy Boy ekũrĩa Kĩno Esisokiga, good morning my people, ekũrĩa mwena wa Eldoret. RD. Nawapenda sana kũrĩa City of Champion. Twashukuru Eldoret nĩrenda sana. gũtuĩka rĩu, nĩrenda gũtuĩkwo, nĩrenda kũhĩtũkio ĩtuĩke city, kana tiguo? Yes. Ndingĩaga ona Yes. ũrĩa ũmĩrũga ona Ĩ, ona ũrĩa mũtaratara-inĩ. ona ũrĩa wĩ wathani-inĩ rĩ. Yeah, yeah, oh, Mũndũ jeez. amagũbanga ciumaga na mũciĩ. Ĩni, Ngemi, yes. ĩ. Ũguo No ĩrakĩ deserve Yes. gũtuĩka city. Ĩĩ nĩ deserve. Shiro Uhuru Market kũrĩa akĩgĩa good morning Nonsizi na mũndũ ũgwĩtwo engineer ngakĩmuona o rĩngĩ Chonjo na mũndũ sana. ũgwĩtwo Jennifer Maina onake e Ah, mũtambo. Jennifer Maina? Yes. Arĩ my sister. Ndĩ Nĩ sister wĩtagwo Jennifer Maina? Oh. Kũrĩa Thĩka. Yes, nake Brown Pinches yake ekũra Nanyuki. Yeah, Yes. that is great. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tunashukuru sana kwa wote walio kwa mitambo ama walio mtamboni. Tukĩmũrĩke rĩera tũcoke tũkĩarĩria gĩkama na ndĩreragwo ta makati gwitũ gĩcagi matirĩ na thitima. Transformer ĩrekĩrirwo mũthenya ũngĩ, rĩu ningĩ maroka maraiya gũgĩkĩa Ngai. hwaĩ wa ira. Nginya kũu kwanyu nĩ Thaa kũrĩ ici? 8. Ĩni Kagongo. Rĩu atĩ Kagongo, kaĩ, me kaĩ. nduma-inĩ ona matiraiguana matirona. Oi. Me nduma-inĩ. Nĩ rĩki imagine nginya ũgĩthiĩ gũcanjĩrwo thimũ Rĩu kwa kwanja kĩrĩa. transformer ĩraiyirwo yothe ti Ati maguta. ndũ. Kaĩ marokĩte na kĩ? Kaĩ na Ndiũĩ, rĩu na karĩ- gũtirarĩ mbura kaĩ andũ ona kuu matanaigua ĩkuo. Ndiũĩ. No mahoya ũhoro rĩu. Kana nĩ Kenya Power ĩranũrire? Nĩguo Aca. aca. Hmm? Nĩguo rĩu Kana no makĩ no menya Moi hĩndĩ ya Moi nĩ ciarehagwo igĩcoka igathiĩ ũtukũ. Thigari tĩ rĩragĩũkire irakĩrora no rĩu makĩrĩ nduma-inĩ na ona matanareherwo transfer maraikari transformer maraikarĩte mũno. Ah, rĩu ningĩ magũkĩhurũkanga ũrĩa ndĩrona rĩu no Ngai nĩagũkĩmateithia na andũ a Kagongo mũtige kũiya transformer na inyuĩ. Rĩu ndiũĩ kana nĩ akũu kana nĩ agũka kũiya kana nĩ amaraiya o ũrĩa maraiya. Mũthigani no akũu. Ndigwĩciria nĩ haraya. Onokorwo magĩrĩte andũ haraya rĩ, kũrĩ erĩ atatũ ndĩrona, nĩ ndĩrona kwĩna Oh, ta erĩ kwĩna atatũ. inside job. Kwĩna kawĩra ka thĩinĩ na koĩ nginya security ya kũrĩa hana. Aya. Baturũ nĩ yambĩrĩrie kũhũrwo wega nĩ borithi matige gũkoma onao. Tanjĩra haya ũguo nĩguo gũgĩtariĩ. Handũ ha twambe tũthiĩ haiti rĩ, twambe tũrangĩre indo citũ. O twanathiĩ haiti tũmenye transformer itiraiywo. Ah, hau hau ti hega. Ti ũndũ ũngĩ. Oya. Mũkami nĩ aratũigua. Mũkami nĩ egũtũigua. Ekwenda tũrathe rĩera. Ĩ, ĩ. Yes. Nĩ tũkĩrĩra Ĩ, thĩ. tũrathe Tuone rĩera. kana Aaron Ino nĩ Tũkĩmũrĩke akinyire. makazeti. Oya. Ĩ, na watenda agĩkũrehera kanyamũ Nĩ areka hwa, nĩka wega. gũikunda. Nĩka wega. Wate nĩ tũgwĩtaga wĩra. Tũrathe rĩera. Kabisa. Oya, ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ wega, rũcinĩ rwa kĩrathimo. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ, harĩa hothe ũragĩtwamũkĩra ũkĩrĩ. Ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo ũcagũrĩte kana ũthurĩte mũtambo ũyũ wa Kameme TV ũkorwo ũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra, tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ritũ ngathĩti-inĩ citũ, ũkorwo gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũgũkũhĩtũkĩrĩra. Mwĩhoko wa atĩ weekend yaku ĩrarĩ njega na nĩ atĩ kiumia gĩaku nĩ kĩambĩrĩria wega. Ngwĩraga mũthenya mwega ũmenyekaga o rũcinĩ, na nĩ atĩ ningĩ ndũkĩrumagwo ũtakĩrĩ ũragĩtuka. Na ngwendithĩrie ũhotani. Twĩna gĩkama moro rũcinĩ rwa ũmũthĩ na hatakĩrĩ kũrĩa marĩigu, nyambe ngũnyite ũgeni. Thengio mũno, Kĩhumo. Oho. Na nĩ wiki njega Ngai atũhe, mweri mwerũ, na nĩ njugaga o chapter ĩkĩhingũrwo nĩ Ngai nĩ ĩkoragwo na gĩtũmi. Oh, yeah. Na koguo hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tuone mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩa mbere nĩ tũkene na tũcanjamũke nĩ tondũ nĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai twĩragwo ũguo. Na koguo no ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV na ndĩmwĩre Ngai ena mũbango mwega igũrũ wa mũtũrĩre wake. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ tũsukumagwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre, tũgasukumwo nĩ maũndũ ma family, ona tũgasukumwo nĩ maũndũ nginya ma kĩwĩra, tũkarigwo tũgwĩka atĩa. No mwĩhoko ũrĩa mwega, Kĩhumo, na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩega ũngĩhe na hinya ũrĩa mwega ũngĩamũkĩra ũngiuma kũrĩ Mwathani. No wĩhoke baba wanyu, mami wanyu, a brother na sister, na no mafail, no Ngai ũrĩa twĩhokaga ndabĩraga mũndũ. Ona thirikari no tũmĩeterere ĩke maũndũ manene, no na hinya wayo ĩndirũaga kuma kũrĩ Ngai. Koguo mũndũ nĩ ehoke Mwathani na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Na nĩ njikarĩte itũra rĩu rĩrerwo rĩa Nonzizi. Ĩĩ, kũrĩa marakanyũra nĩ transform. Ndaikarire mũno ndenderũ mĩaka mĩingĩ na gatũra kau ndiĩ ka nĩ gũkuhĩrĩria, ndiũĩ ingiuga atĩa, no nĩ gakoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Na Nonzizi nĩ agĩkaga wega tondũ rĩu nĩ akiumire kuo, no ti kuga atĩ matiagĩrĩirwo nĩ kũ-enjoy thitima, no nĩ moĩ ma insider marĩa makoragwo kũu na ũrĩa mangĩka nĩguo gũtigĩrĩra transformer ndĩrakĩiywo. Koguo nĩ ndĩramafeel nĩ tondũ ũndũ ũcio ũkĩrĩ wa gĩconoko. Rĩu rĩ, kwĩna mbuku ũrĩa gũgwĩtwo Meru na Kawĩra nĩ akoretwo akĩ-enjoy security kuma kwĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. No rĩu mũthenya wa ira mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ araigire we haro rĩu nĩ ndatigana nayo. Rĩu sukumaneni. No nĩ ihoya rĩakwa atĩ atongoria aya angĩ no mahote gũikara thĩ mũiguithanie gavana na ma MCA, otherwise itũra rĩrĩ nĩ rĩgũcoka thĩ kĩ development nĩ ũndũ wa haro ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo. Na to kaunti ya Meru ĩna mathĩna, nĩ wega magavana mangĩmenya atĩ andũ arĩa marabatara mũno nĩ andũ metagwo ma MCA kana kĩndũ gĩtagwo county assembly, nĩ tondũ ndũngĩhota kũruta wĩra ũtahĩtũkĩirio maũndũ maku kinya budget yaku nĩ county assembly. Na koguo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na rapport njega kana ũrutithania wa wĩra mwega na between the county governor na andũ metagwo ma MCA. Na gũtirĩ hĩndĩ county government ĩngĩrun hatarĩ kũrutithania wĩra between the executive, ĩrĩa rĩu nĩ governor na maminista make, na andũ metagwo county assembly. Koguo ihinda nĩ ikinyu, especially us from Mount Kenya, tiga no Nyaribũ wa kũrĩa gũgwĩtwo Nyamira. Nyamira, nake nĩ mũteng'erie rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ atĩa tũngĩrutithania wĩra, tondũ kĩene gĩa gũkorwo na thirikari cia county nĩ gũtungatĩra mũingĩ at a village level. Na mũingĩ wa kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ, nĩ ũrenda kũigua Kang'ata at my village, the way tũiguaga ũhoro wa iria rĩa Mũrang'a rĩraruta wĩra, mami witũ akaigua he kanyamũ gaikio thĩinĩ wa akaunti yake. Ona kaunti ici ingĩ nĩ marenda kũigua rĩrĩ, gavana witũ areka atĩa. Koguo rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa atĩ county government, especially the county governors, nĩ mekũmenya kana nĩ megũthundũra njĩra njega cia kũrutithania wĩra na mũndũ ũgwĩtwo MCA, tondũ ũcio nĩwe mũthure. Na riboti ĩno no twambe tũmĩte twambe twĩrĩkanie nayo karatathi ka namba 2. Nĩ tondũ nĩ atĩ Gachagua nĩ arakũ deputy president Gachagua gũkorwo akĩũria atongoria kũrĩa Meru metĩkĩre gũkorwo magĩtiganĩria differences ciao na metĩkĩre gũkorwo makĩaranĩria. Na toguo wakorwo gĩkiuga aroiga atĩrĩrĩ, ndeto ĩno ũrĩa ĩroneka rĩ, ithuĩ na president rĩu nĩ twamba kũmĩtigĩra andũ a Meru. Ĩ, tondũ kũroneka maya nĩ mathĩna ma kĩmũciĩ na matingĩninwo nĩ mũgeni. Na o toguo ũrakiuga, nĩ gũkoretwo kwĩna nditimũrano nene gatagatĩ ka MCAs na mũnini wa gavana, matikoretwo makĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe. Na gavana. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, Kawĩra tiwe wa mbere gũkorwo na mathĩna maya ma mũnini wa gavana. Nĩ ndirikanaga kwĩ mũndũ wetagwo Gakure Monyo warĩ deputy governor wa mbere wa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Iria. Ngacoka ngaririkana Nyoro wa gũkũ Kiambu arĩ deputy governor before he assumed the seat of the governor thutha wa Waititũ kũhagũrwo nĩ andũ metagwo county assembly ya Kiambu. Koguo gaturwa gaka nĩ gakoragwo na ka deputy governor rĩ, mũndũ nĩ ahũthĩragwo mũno nĩ governor number one nĩguo a win seat. No naruo rita rĩa kerĩ rĩ, deputy governor no ahũthĩke nĩ tondũ governor angĩhagũrwo rĩ, nĩwe waciumaga gĩtĩ. Koguo ĩkoragwo ĩ ũndũ mũritũ gũ strike the balance atĩ deputy governor nĩ ararũgama raini yake na governor nĩ ararũgama raini yake. Kwanja kũngĩkorwo kwĩna kamũhuhu kanini tu atĩ MCA marĩ na mũbango wa kũhagũra governor rĩ, mũndũ wĩtagwo deputy governor no ongerere onokorwo nĩ resources handũ, ĩ nĩ ngũmũikia kanyamũ na mũngĩhota kũmũhagũra nduĩke governor rĩ, o mweri ngamũheaga kĩna. Koguo nĩ mũndũ ũngĩkũhagũra, na ndirĩ haha kuga atĩ deputy governor wa Meru ena mũtugo ta ũcio. No kwĩna Deputy governor akoragwo ahũthĩrĩte resources icio nyingĩ. Ndahũthĩraga resources, no nĩ mũndũ ũrarĩ na ambition ya gũtuĩka governor, na nĩ mũndũ ũkoragwo onokorwo ndarĩ na resources ena uge handũ, tondũ ũngĩoya mũndũ o ũguo Nĩ following yake. Ũtarĩ na following, nĩkĩ warehe on the table nĩguo ũtuĩke deputy governor wakwa? Tiga gũkorwo kwĩ rĩmwe tũracaga na tũgakorwo atĩ nĩ tuoya mũndũ ũtarĩ na influence nene. Koguo gũkorwo atĩ Kawĩra matiraiguithania, ena rĩtwa iritũ ũretwo deputy governor, gũkorwo matiraiguithania rĩ, no ũkorwo deputy governor rita rĩa mbere Kawĩra akĩhagũrwo nĩ maiguanaga, no nake nĩ endaga kaũndũ gaka gabauru, tondũ gũtirĩ gĩthurano kĩngĩ kĩngĩkwo kĩhumo. Acha. Directly you be, Automatically. Direct or automatically you become the deputy governor. Ũrona Rĩu thirikari kĩ we? Ũrona Kawĩra tarĩ kĩ? Kawĩra Mwangaza rĩ, nĩ akoretwo akĩ-enjoy backup ya mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake, nĩ tondũ matiendaga kuona handũ thirikari ĩkũrutwo ihĩtia. Mati nĩ nake Gachagua nĩ endaga gũkorwo atĩrĩrĩ, no njuge gũthiĩ ũũ na gũthiĩ ũũ ũngĩ. No ngwĩre atĩrĩrĩ, Mithika Linturi arĩ ũmwe wa andũ arĩa mendaga gĩturwa kĩa gavana, nĩ agũire. Hena seneta nĩ aretua mũno atĩ nĩ maũndũ ma kaunti arenda mũno, nĩ ndĩramwona. Kathuri Murungi. No ngĩrora kinya mĩcemanio akoretwo agĩtana, press conference aretana atĩ ciĩgiĩ Meru, it can tell you hena guoko gwake thĩinĩ wa siasa ici ciothe. Mithika Linturi the same. He mũndũ wetagwo Kĩraitũ Mũrungi, nĩ araheirwo anga ũhoro wa NOC, anga National Oil Operation, all those things, eh? Na hakĩrĩ o mũndũ wetagwo Munya, no Munya nĩ endaga Kawĩra ahote, nĩ tondũ he kĩrĩa endaga thĩinĩ wa siasa icio ciothe. But the point is, thĩinĩ wa siasa iria tũrathaka cia 2027 thĩinĩ wa Meru County, nĩcio irehete haro ĩno yothe, tondũ no mende Kawĩra afail nĩguo makahota kuona mweke, tondũ ũngĩrora Kawĩra ahotanire na kĩndũ gĩtagwo, yani ahotanire independent. Haha hena kĩama kĩa UDA kĩarĩ na ushauri mũnene mũno, na harĩ na kĩama kĩa Mbathi kĩrĩa Kĩraitũ Mũrungi amenyekanĩte mũno. Na ũririkane Kĩraitũ Mũrungi akoretwo na rĩtwa inene mũno, no mũtumia ũyũ akĩhota kũmaita thĩ. No wa mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ, despite all these things, ona Kawĩra nĩ arrogant in a way or the other. Ena Na rĩmwe gĩthũri. nĩ akinyaga handũ akonania we na Mũrega Baicho. Mũrega Baicho nĩ first gentleman wa kũrĩa, Ũyũ andũ a ũrĩa first guitar. lady. Ĩĩ. Rĩu nake nĩ mathakaga ithako ihunyũku mũno kana itherũ ihunyũku thĩinĩ wa maũndũ marĩa mareka, na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, MCA nĩ arona karakuo wana ona ithako rĩrĩa rĩho. Ũgacoka ũkona atongoria nĩ moka wega, twaiguana, ningĩ tũgacoka o harĩa twarĩ. Nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, Kawĩra nĩ araruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Number two, he mũndũ ũrahũthĩra ma MCA akĩenda 2027 kangĩ akĩenda Kawĩra ahagũrwo deputy oke, na kwĩ mũndũ ũngĩenda deputy oe tondũ no akorwo e weak thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027. Koguo more of politics can be read in kana no tũthome politics nyingĩ gũkĩra mathĩna marĩa me thĩinĩ wa Meru County. Aya, tukiuma kũrĩa Meru tũcokererie gũkũ na nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Haiti. No ũtanathiĩ Haiti, twambe tũthiĩ kũrĩa gwĩ kanjũ ya magavana o karatathi kau kana baigire. No mbere nene nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Marginal Solutions, na we ũkoretwo wĩna thĩna wa maĩ. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ nĩ tondũ Majiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Gũkinya rĩu nĩ menjete makĩria ma borehole 1000 gũkũ Kenya na East Africa, na mena mũbango mwega mũno makĩria makũreheire wa atĩ no makorwo magĩgũtoborera maĩ ũkorwo ũkĩrĩha o kahora oro kahora, nĩyo mareta borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, ĩĩ mũgũnda-inĩ ona kana thukuru-inĩ, kĩganda-inĩ ona kana gwaku mũciĩ. Imagine ũgĩtoborerwo maĩ ma borehole ũrĩhage o kahora oro kahora, nayo nayo raini ĩtanakĩneneha. Teng'era harĩa Juja town, Majiline warehouses, barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre thimũ kũhĩtũkĩra namba ciao nĩ 0722 96 96 82, 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Aya nĩ Majiline Solutions magĩkwĩra wĩra wao nĩ gũgwethera kĩhonia gĩa thĩna wa maĩ, nĩyo solution for all your water needs. Anĩria nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũkĩmorie mũgũtirithania atĩa thabarĩ ĩno magũtoborere maĩ. We wĩra waku no kũ-enjoy na kũrĩma na kũmanyua o ũrĩa ũgũkĩenda. Karatathi ka namba 2, karatathi ka namba 2 kararia ũhoro wĩgiĩ roho gĩthurano kĩa maga kĩa nĩ kanjũ ya magavana. Ũmũthĩ kwĩna gĩcagũrano, na kũragĩtuĩka kũrĩ arĩa marakĩmereria mata iturwa icio. Chairperson akoretwo arĩ Anne Waigũrũ, na nĩ araugire we ndarenda gũkĩrekia. Ĩĩ, nĩ aronania no gũkorwo nĩ arenda gũthiĩ na mbere na kwĩnyitĩra gaturwa kau, na deputy wake etagwo Ahmed Abdullahi. Ĩĩ, na oro nake rĩ, nĩ aronania arĩ na interest ya gũkorwo o agĩthiĩ na mbere na gũtungata, no kũratuĩka atĩ nĩ maracukĩrwo gũkorwo matinaruta wĩra mwega. Twanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, kanjũ ya gavana nĩ kĩĩ? Kanjũ ya gavana wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Kanjũ ya gavana yagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩra ha? Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Waigũrũ gũtuĩke ndarutĩte wĩra rĩ, nĩ gũkorwo tũtirĩ twamuona ahana mũikarĩri gĩtĩ ũratetera thirikari cia county kana Ta Isaac Ruto. You, Etagwo Isaac you Ruto. see the pace ĩrĩa yaceitirwo nĩ Isaac Ruto, tondũ nĩwe warĩ wa mbere rĩ, yonanirie na nĩ yatũmire county governments iheo gĩtĩo, nĩ yatũmire kanjũ ya magavana ĩmenyekane wega mũno wĩra wayo nĩ ũrĩkũ. Nĩ twacokire tũkĩreherwo Munya, who was also onake nĩ wonaga vibrant. Aya mũrũgamo Ĩ, mĩrũgamo. Gũgĩcoka gũgĩũka na nok akĩhana ke haha Kĩhorera ũguo ta maĩ ma akĩhorera rĩu haha, na nĩ gwokire Mũvuria, gũgĩcoka gũgĩũka Anne Waigũrũ. Anne Waigũrũ rĩ, kũringana na ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte nĩguo ahana, tũtingiuga atĩ hena gap gatagatĩ gake na thirikari. Aca. Meaning nĩ andũ a gĩthũngũ maigaga makomaga ũrĩrĩ ũmwe na thirikari, kana nĩ maiguithanagia na thirikari maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩkĩo ũronire mũtongoria wa mũng'ethanĩro ũgwĩtwo Raila Odinga akiuga atĩrĩrĩ, twathiĩ ũguo tũthiĩte rĩ, thirikari nĩ ĩkuoya, thirikari nene nĩ ĩkuoya function cia andũ metagwo magavana kana thirikari cia county. Number one, ũngĩrora mũheanĩre wa fertilizer rĩ, rĩu no ũheanwo nĩ cibũ. Nĩ wanyita? Na fertilizer nĩ ya ngirigaca ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheanwo nĩ abithaa wa county, nĩguo gavana oneke nĩ arakinyia maũndũ make thĩinĩ wa county. Harĩa twerekeire rĩ, last week nĩ tũrarugũririe mũtaratara wa gũthiĩ na maũndũ megiĩ health, atĩ thĩinĩ wa mĩciĩ 100 rĩ, nĩ kũrĩkoragwo na ũrĩa ũrĩroraga mĩciĩ ĩyo, agoka agathima cukari, gũteng'era gwa thakame, maũndũ macio mothe. No wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo county government. No rĩu kũringana na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aramĩruta rĩ, ĩyo nĩ part ya UHC, Universal Health Care, meaning mũndũ wĩtagwo Waigũrũ, Kang'ata kana ũrĩa ũngĩ ndangĩtĩki kĩũndũ kĩu oige nĩ gĩake. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩa thirikari nene. Mũndũ ũyũ angĩtuĩka nĩ arĩrĩhagwo mbeca nĩ thirikari ya county na akarĩhwo nĩ thirikari nene tũnini rĩ, nĩ kuonania thirikari nĩyo ya ũtungata ũcio ĩgĩcĩa na thirikari ya county. Kuonania atĩa? Mũkenya nĩ ma nĩ ekwamũkĩra ũtungata wa ũrigitani, nĩ ekwamũkĩra fertilizer, no ũhoro ũyũ wa gũkorwo county government nĩ yonekana ho rĩ, nĩ ĩragwo. Na nĩkĩo ũrona magavana maya makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirona Waigũrũ akĩrũgama. No njuge atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, rĩrĩa yothe twakorwo na any chairman wa council of governor ũkoragwo atĩ me kĩama kĩmwe na mũtongoria wa bũrũri, you don't expect no athiĩ against wendi wa mũtongoria wa bũrũri. Na angĩkorwo kũrutithania wĩra no gũciare matunda, niĩ nĩ njugaga nĩ marutithanie wĩra kinya ihinda rĩa mũico, tondũ by the end of the day mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩteithĩka nĩ Wanjikũ wa Mũrang'a, nĩ Wanjikũ wa gũkũ gwa Kĩmani wa Matangi. No nĩ wega nake Wanjikũ rĩ agakĩonaga Kĩmani wa Matangi thĩinĩ wa mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrutwo nĩ Kĩmani wa Matangi. Kũrĩ hĩndĩ ciothe mũndũ akaga kuona gavana onage guoko gwa thirikari nene. Koguo nĩkĩo maraiga atĩ ithuĩ no twende mũndũ ũratũma tuoneke twĩkuo. Kwĩ hĩndĩ kũrarĩ na gĩthĩna gĩa kũrekererio gwa mbeca cia county, nĩ kĩgĩna kĩigana atĩa, na nĩ ũkuona mũndũ wĩtagwo Fernandes wa kũrĩa gwĩtagwo nĩ Kakamega, nĩwe ũraiga mũno he kĩgĩna mũtarekereirie, no wa igũrũ ndũkaigua akiuga atĩrĩrĩ atĩ he mbeca itarĩ ndekererie, nĩ tondũ maybe nĩ ũyũ ũrĩa erĩtwo nĩ treasury kĩ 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 maũndũ macio mothe. Koguo vibrance ĩrĩa yarĩ ho na Isaac Ruto, vibrance ĩrĩa yarĩ ho na mũndũ wĩtagwo Munya nĩwe ĩraga, no ti kuga atĩ she is not delivering, tondũ nĩ arahota gũtigĩrĩra mbeca nĩ ciagĩũka. Na for the first time mbeca cia county iragĩtũmwo rĩrĩa kwagĩrĩire, na mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩtwĩrire ndarĩ na thirĩ na andũ megwĩtwo ma county governor. Bari wa mũico, na nĩguo wa bata mũno, he kĩndũ ũkĩhũthĩra mbeca cia county kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrorwo mũno gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia county. Na haha nĩho mũndũ ũgwĩtwo wa igũrũ angĩkorwo nĩ egũgĩcoka agĩrĩirwo nĩ kũrora mũno. Rĩrĩa waneo mbeca rĩ, ũthiĩ nacio thĩinĩ wa county rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩheo wĩyathi wa gũcihũthĩra. No wĩyathi ũyũ rĩ, nĩ ũkoragwo ũnyitĩtwo nĩ thirikari nene, tondũ mbeca icio ũhũthagĩra through treasury, not your own treasury back in the county. Mbeca ciaku no mũhaka icoke Nairobi, na hĩndĩ ĩmwe mũndũ waku wa mbeca nĩ atũraga Nairobi agĩteta he handũ hahingĩku. Koguo no mwĩrwo nĩ mũrekereirie mbeca, no gwĩkana ti kahingĩtwo from the national treasury, atĩ no mũhaka goke kahingũrwo na gũkũ. Koguo mũrekagĩrĩrio kũringana na kĩrĩa gĩkuo. Ndikwenda kũheana example ĩyo ĩ, no he hĩndĩ ĩmwe no mũkorwo na gĩkundi mũbomete na mũgetĩkĩrio nĩ andũ metagwo management ya kwanyu wĩra-inĩ, no gĩkundi kĩu mbeca ciakĩo rĩ itagagwo ndũĩ mũrengagwo ikaigwo hau. Rĩu itagagwo kũringana na ũrĩa kambuni ĩhana. Akorwo kambuni ndĩrĩ kĩndũ, gĩkundi kĩanyu gĩtirĩ mbeca. Rĩu nao nacio thirikari cia county rĩ, ikoragwo nĩ irekereirio mbeca more in the real sense, mbeca icio ciĩ maratathi-inĩ, ti baribari atĩ Acha, thiĩ harĩa atĩ woe. thiĩ Koguo ũkĩmanjĩka. cikũrekereria no wĩke tenda, ũkerwo atĩrĩrĩ, ĩ tũkarĩha mweri wa Ĩ, eterera. wa Dithemba. Eterera nĩ tondũ wa kĩ ĩrareke ĩrahingũrĩrwo mũberethi ũrĩa ũtreasury. Mũberethi ndũkanahenio wĩna wa Matangi kana wĩna Kang'ata, kwĩ mbeca imwe cikĩroragwo ĩ, but on the other hand mbeca iria nyingĩ cikoragwo mwena wa na kũrĩa rũgongo. Koguo wa igũrũ angĩiguĩka wega mũno kũngĩonekanaga atĩ kwĩna flow ya mbeca thĩinĩ wa thirikari cia county. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ ũrĩ wacoka kweri kana no ũkũrwo arĩ wa mbere? Ĩ, nĩ macokaga. Macokaga. In terms ya rĩrĩ kũheo tamu ĩngĩ, tondũ ona Isaac Ruto athire tamu 2. Koguo nĩ macokaga. Na ngetĩkia no nĩ ithuĩ to mwaka ũmwe. No mwaka ũmwe. Ngetĩkia no acoke, but all that I'm saying, vibrance yake Nĩ hatirĩ ĩiguĩke. Ũkakamavu ũcio kana energy ĩyo ya kũigua nĩ tũrĩ ka nĩ tũrĩ share money rĩ, ndĩrĩ yaiguĩka wega, although thĩinĩ wa the entire council, tiga rĩu nĩ ta mũndũ wĩtagwo Gladys Wanga ũngĩũka na nĩarenda kĩrĩa gĩtĩo nake. Ndiĩ kana nĩ arenda kĩu. Aca, no ndarenda rĩu gĩtĩo na council. Gũkũ gwitũ guothe rĩ, ũngĩrora gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo Ona atĩ mwarimũ nĩ ara nĩ nĩarakĩmereria mata, na nĩ itĩna rĩa kerĩ. Mwarimũ ũrĩkũ? Kahiga. No akorirwo amereria mata kĩa ngirigaca. Aca. Gĩkĩ kĩnene rĩ, Ti kĩhũthũ. Ah, ti kuga ti kĩhũthũ, no warora rĩ, gũtirĩ ũtiganu na wa igũrũ. Mũndũ wothe wa Mount Kenya rĩ, Nĩmahanaine. Haha Rift Valley nĩ mahanaine, ndũngĩona atĩ kĩũndũ kĩu Ningĩ othe kĩnene. Othe o ũrĩa ugire mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA. Ni korwo no njũrio rĩ, chairman agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ mũ opposition, korwo no gũkorwo na watho hana ũguo nĩguo akahotaga Gũtindĩka gwĩtia gũtindĩka thirikari, ti kũhũra thirikari, kũmĩtindĩka nĩguo maũndũ makarani ũrĩa kwagĩrĩire. Aya, Tondũ twathiĩ ũguo tũthiĩte rĩ, Ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra ndirĩ na mũbango wa kũmũtunya, ndirĩ na mũbango, ũkamenya he kĩndũ kĩrahĩa na Hena gũkũ kamũbango rungu, enako. Hena kamũbango, na no aige atĩ rĩu tondũ na niĩ nĩ ngĩrutĩte wĩra ũyũ rĩ, reke tũrengarenge kĩgĩna kĩrĩa kĩroka mwena wanyu, tondũ nĩ mũrakĩona nĩ ndĩrakĩrĩha andũ aya. Kabisa. Yes. Aya, nĩ tũkuona ũrĩa gũgũthiĩ na tũgĩthiĩ na mbere, tũcoke karatathi ka namba 1. Karatathi ka namba 1 kararia ũhoro wĩgiĩ inside Kenya police deadly Haiti mission. Na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ maabitha arĩa tũratũma kũrĩa Haiti. Ndĩrona tarĩ kuma 1000. Karatathi ka namba 4, reke tũguthũke ho na namba 5, nĩho ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio makĩria. Na wathiĩ karatathi ka namba 4, nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩona ũhoro wĩgiĩ wĩra ũrĩa ũgũkorwo wĩna borithi aya, na tũrerwo ti kĩbarũa gĩgũkorwo gĩkĩhũthwo. Ti gũthiĩ gũtheka na andũ a kũrĩa mwena wa Haiti. Itoi icio atĩ irabatara gũkorwo ikĩhũthĩrwo hinya, nginya hinya mũkĩru. Ĩĩ, na kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, matigũkorwo marĩ rungu rwa UN, no mena support ya America, tondũ maroiga atĩrĩrĩ, the force will not operate under United Nations flag, but is sponsored by the United States. Hau nĩho tũragũire kĩrathi, tondũ rĩu tũrathiĩ tondũ nĩ tũraheirwo mbeca nĩ andũ megwĩtwo America. Na njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe ũngĩkona mũ America agĩgũcmairĩra, ũkamenya he ũrĩa arenda nawe. Ndĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ nĩ a magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũiga thayũ? Nĩ borithi citũ ĩ kana nĩ jeshi itũ? Tondũ rĩmwe training ĩrĩa tũhete andũ metagwo borithi na haha kĩganjo, he kũndũ mũngĩthiĩ mũkore andũ acio nĩ expert kũmũkĩra, na mahota kwanũrwo. Na he andũ mararekereirie ndũmĩrĩri, especially ikundi cia gũtetera ihoto cia andũ, marera Kenya, angĩkorwo nĩ mũrenda wega, mũtirenda mathandũkũ makorwo magĩcoka bũrũri-inĩ, tiganai na mission ĩno. Na nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ mbeca ici tũrenda ĩ, kana nĩ ma nĩ tũrĩ na wĩra tũrathiĩ kũruta kũu? Tondũ nĩ wega kũhe mũciari, nĩ wega kũhe mũtumia, kana kũhe ona mũthuri wa mũndũ, ciana cia mũndũ gĩtĩo andũ aya makiumagara, nĩ tondũ no tũthiĩ tũkore atĩ nĩ twaringwo mũno na andũ aitũ macoka me mathandũkũ gũkĩra mĩkora ĩrĩa tworaga harĩa. Gĩtũmi gĩa gũkorwo nĩ tũratigithũkania UN na thigari citũ rĩ, nĩ tondũ mũndũ wĩtagwo Mũtua aratwĩra atĩrĩrĩ, he bunjo tũkũhũthĩra, meaning tũtirahũthĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ UN ya kũiga thayũ kũrĩa twathiĩ kũhũrana na Twathiĩ andũ aya. Mbara. Twathiĩ mbara. My main point is, twatwara borithi nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma tũthiĩ tũtware borithi haro-inĩ? Rĩu korwo nĩ kũiga thayũ nĩ ũndũ ũngĩ, atĩ gaka nĩ kamagi. Ĩ, no rĩu rĩ, nĩ moratwĩra tũmũndũ tũtũ nĩ twa gũtunyana, nĩ twa kũrape, no mahũthagĩra matharaita mahana. Tũcoke tũririkane bũrũri ũyũ ti governable as we speak. Nĩ bũrũri mũtongoria wa bũrũri arathiĩ akaringwo. Na ndĩrona nĩ moragire nĩ tondũ 21 nĩ moragire kĩrĩa president wao. Nĩ matirĩ itherũ aya. Rĩu wĩyũrie atĩrĩrĩ, twatwara andũ aitũ 1000, borithi aya twatwara nĩa? Maybe nĩ wega twĩyũrie, nĩ ma GSU ĩ, nĩ mareke ĩ, kana nĩ acia tũratwara Kana nĩ aya bũrũri ũyũ, kana nĩ aya kawaida? Tondũ he maũndũ tũngĩthiĩ o kũiga thayũ ma building-inĩ, no haha ũrandiri na tũmĩkora expert Actually, mission tũretwo yarĩ tuĩke building-inĩ, no maũndũ maracenjia. Ndũĩ mũndũ eciragia atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ũkoragwo na soja haha thĩ rĩ, tondũ bũrũri wĩna thayũ rĩ, we are going to do that. But now wĩra ũyũ nĩ more than what we expected. Marathiĩ kinya kũhũthĩra force. Mũborithi witũ nĩ arĩ force angĩhũthĩra tiga mũcinga rĩ, na gũkorwo atĩ no anengerwo mũcinga ĩtagwo atĩ ĩno ĩngĩ na vitoa machozi, tear gas rĩ, nĩkĩ kĩngĩ mũborithi witũ angĩka? Yangĩkora tũ expert twa tũhiũ, no ahote gũkabiliana nao. Koguo nĩ wega tũharĩrĩrie andũ aitũ, angĩkorwo nĩ ma no mũhaka mathiĩ. Na ũngĩrora kinya page 5, nĩ irakũhe ũhoro ũcio wothe. Are we really ready to take these people? Nĩ tondũ ĩno nĩ ngeni ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Na angĩkorwo kangani gaitũ mena mĩcinga ĩno. Ĩĩ, ĩna mĩcinga. Angĩkorwo kangani gatũraga gatũgiana haha Ramu, tũtitũmaga borithi rĩ, tũraikarire gũkũ tũreka operation ĩ hamwe na jeshi na andũ nĩ ũndũ wa andũ metagwo kataracara rĩ. Yaya tũraigua nĩ akari rĩ, twamatwarĩra borithi nĩkĩ? Koguo nĩ wega kwĩyũria, ĩ nĩ mbeca, nĩ gũkoroka twakoroka nĩ ũndũ wa mbeca twetĩrwo ĩ, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Maybe tũrona no tũ save birioni ĩmwe kana igĩrĩ kumana na ũndũ ũyũ, no nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, are we really ready for these people to go to Haiti? Tũtirenda gũtua itua atĩ nĩ wega kana nĩ ũru, no nĩ wega kwĩharĩrĩria. Na kĩũria kĩrĩa mwĩroreri wa Kameme TV agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩyũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma twĩ under US gũkĩra under UN? Na mũndũ amenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo twĩ under US rĩu ithuĩ we are the under mercy of America. Ndũĩ UN nĩ ĩkoragwo ĩkĩrora kinya kũrĩa umĩte, Ona welfare. Kinya welfare yaku. Ah. Rĩu America nĩ kũringana na ũrĩa mũkwandĩkanĩra, no UN it is already written. Mũndũ angĩgathiĩ haro, mũndũ angĩgathiĩ kũiga thayũ, ũũ nĩguo gũgũthiĩ. No aya tũgũkorwo na ngirimiti na America, ti ngirimiti iria cianandĩkanĩrwo na UN, yeah. Aya, mũtu arauga ndeto ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambatĩria gĩkĩro kĩa bũrũri wa Kenya, na aroiga atĩ Haiti looked around and said, "Kenya, please help us." Koguo they didn't ask any other country. Aroria bũrũri wa Kenya marona ithuĩ twĩna Ĩ, ti gũtũmwo tũratũmirwo ithuĩ? Nĩ mũtu arauga nĩ please. Oh, nĩ wega tũratũmirwo nĩ America. Nĩ nĩ wega kwaria ma. Eh, nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo. Aya, tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ndeto ingĩ. Aya, ndĩritũ arauga maraga na mbeca. Ta tũthiĩ karatathi ka namba 6. Ah, kwĩna indo. Kwĩna indo. Ah, ĩ, haha ciama-inĩ. 1.4 billion. Ĩ, na nĩ ndona nĩ ciama nyingĩ ikũgunĩka. Eh. Kinya kĩa Mwangi wa Kĩũnjũri. Aya, nĩ kĩrona Gĩa kĩndũ? Kabogo, ĩni. Aya, gĩa Kabogo nakĩo no kĩrona. Ĩ, haha kĩanda rĩ, maũndũ maya nĩ mangenia mũno. Aya. Tondũ nĩ kĩanjĩra kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrakua mbeca hakuhĩ nuthu, 576.8 million. Nĩ mbeca njega atĩa? Ona kĩa Raila rĩ, kĩna 308. Ah, nĩ indo. Aya, Jubilee ndĩngĩaga 135. Nĩkĩo kwĩna mbara. Ĩ, rĩu koguo no wone nĩkĩ kanini nakĩo nĩ marorania. Ĩ, mbeca icio ciĩkuo, na no wone nĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Sabina mangĩũrania na Mũrathe. Ndũĩ nĩ a Murang'a County, nĩ ena thendi njega hau. Ingĩgathwo. Kalonzo ena 72. Ihe. Mũndũ wĩtagwo Eugene through Democrat DAP ena 31. 31.16 na kamũndũ na iguo gokorwo ũguo. Ĩĩ, na nĩ kama goka o ũguo. Imagine. Na nĩ gacinda rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩa Mũcaria. Mudavadi. Ĩĩ, Mũcaria na 26.6, ANC. Oh. He kĩngĩ kĩa UDM makĩria gĩkoragwo na kũrĩa rũgongo wa bũrũri, Ah, ndakĩona. na nĩ gĩkuoya 26.8. Eh, ti njũru we. Ona Kanu nĩ kuoya 24.8. Aya, Kanu nao nĩ rĩ andũ. Okay. Maendeleo Chap Chap rĩ, Gĩkĩ nĩ kĩa nĩ kĩa Mũtua ũyũ wa kĩrĩa, ũyũ wa foreign affairs, Ĩĩ. ena 12.66. Kaya andũ mathurĩtwo na Chap Chap. Ĩĩ, ena Kingi haha. Ũrĩa wa Mambatha. Ĩĩ, ũrĩa wa Mombatha na Wa ũrĩa nĩwe speaker wa kũrĩa Senate, 11.5. Mena indo. Ĩĩ, Kenya Union Party, Gĩkĩ nĩ gĩa. CUP, ndiũĩ kana nĩ kĩrĩa kĩa ũrĩa kĩa Lonyangapuo, 9.5. Aha. Ĩĩ, Tujibembe nĩ gĩa Kabogo, Eh. 7.6. Ena mbia. Kabogo no ahote kũrĩha wabici. Ĩu, Ĩĩ, na- kũu na ti aruti a kũũru. wĩra. Nĩ arĩa aruti a wĩra? Ĩ, Nĩ arĩa aruti a wĩra? Ndangĩaga. Okay. Kĩũnjũrie na 10.5. Eh, ti kũũru Ah, we. kĩũnjũrie sawa. Eh, sawa. Ũngĩrora rĩ, maheo kũringana na rĩrĩ na kũringana na county assembly kũrĩa kwa Moses Wetangula rĩ, kĩama kĩa UDA nĩkĩo gĩtongoretie, kĩna 145 members. ODM kĩna 86, Jubilee ĩna 28, Wiper ĩna 26, UDM kĩrĩa kĩana kũrĩa rũgongo rĩ, na gĩkĩ nĩ kĩama kĩaingĩrire thĩinĩ wa thirikari, kĩna 8. ANC ĩna 8, Ford Kenya ĩna 3, Kenya Union Party upya kĩna 2, Maendeleo Chap Chap awiri, na TSP ĩna andũ 2. Oh. No nĩ kũrĩ nao makĩrĩ na andũ angĩ metagwo metagwo county assembly, tondũ MCAs. Tujibembe nĩ ĩrĩ MCA, koguo mahetwo mbeca kũringana na ũguo. No nderitũ araiga atĩrĩrĩ, tũrĩmũneaga on quarterly basis, koguo mũtikũneo ciothe ciothe. hamwe, aca. Ĩ, kũringana na ũrĩa mũberethi ngwĩrire atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũberethi ũkoragwo treasury, nĩguo menyaga tũrekererie cigana kwa ihinda Koguo rĩrĩ. nao nĩo makoragwo mena uge wa kĩrĩa kĩrarekererio. Reke ngwĩre, mbeca ciothe iria nĩ cia mũrĩhi wa igoti Kenya rĩ, cikoragwo rungu rwa mũndũ ũcio wĩtagwo Njũgũna Ndũng'ũ. Oh. Nĩwe ugaga kĩmera gĩkĩ ũrĩa handũ wa kũrĩa ciothe rĩ, Nĩ anengerwo kĩna, ĩĩ, nĩguo nayo ngirigaca ndĩkage, nĩguo naguo rũhonge rũrĩa rwa bara rũikare ũũ. Koguo mbeca itirekagĩrĩrio atĩ oyai ciothe, aca, irekagĩrĩrio kũringana na mabataro. Nĩkĩo ĩtagwo consolidated fund. Fund. Aya, nĩ wega, reke tũ nĩ makĩgayana indo nĩ marĩe. Mahũthĩre rĩu matikĩrĩ na wĩra. Na tondũ ona ithuĩ nĩ tũgĩcihũragĩra marebe rĩ, harĩa cigũkĩrekererio mũgagĩtũririkana, ehe. Kana kweli. Haya, tũthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation nĩ tondũ ndona ndĩna ndagĩka cigana 3. Hatirĩ na Daily thĩna. Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ death on campus. No nĩ twambe tũthiĩ karĩa kega harĩa kĩanda. Twambe tũthiĩ harĩa kega kĩanda. Tũkũrĩa magũrũndi. Ĩ, ira Nĩmokaga na mbeca. Ira nĩ hĩndĩ ciothe ũngĩkaigua bũrũri nĩ wagĩa na ngũrũndi na handũ nĩ waigua mũtugo ũrĩa twĩra harĩa atĩ Kenya nĩ kũgĩa na Profile. rĩtwa, aya nĩo matũrehagĩra ngogo iria Tũgũthiĩ nene. kũrũa. Na nĩ ũrona ira tũrainũkire na ngũrũndi ya athuri, oh sorry, ya anake na ya airĩtu, tũtikũmeta athuri na atumia, rĩu ithuĩ twĩ mbere. Na nĩ njuge o mweri rĩ, nĩ tũkoretwo twĩ sawa as far as athletics are concerned, na tũkinyĩre hau no toguo mũtongoria wa bũrũri aigire mũndũ ũrĩa watũinũkĩria ngũndi akaringwo kanyamũ wa break record ũkĩrĩ na kanyamũ. Getĩkia ũhoro ũcio no ũrathiĩ na mbere na Babu na Mwamba rĩu ndarĩ na pressure, kwĩ hĩndĩ arateng'eretio atĩ nĩ arathiĩ na tũmũndũ, no ndikuga nĩ tũmũndũ gĩthemba gani. Rĩrĩa arathiĩ nja ya bũrũri mathako akaingĩria tũingĩ kũu thĩiniĩ rĩu, koguo ũhoro ũcio nĩ ta ũrakinyire mũthia rĩu, ti mũteng'erie no but heko kwa wanariadha wa Kenya nĩ tondũ wa wĩra mwega makoretwo makĩruta. Oh, thank you. Hau rũgongo hanini hena riboti ĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Ũrĩa ciana ikoretwo igĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa ma university na thĩinĩ wa makolenji, no ciana ici handũ ha kũinũkia ndigiri ikainũka cia ithandũkũ. Nĩ ndeto ĩkoretwo yongererekeire na njĩra nene mũno makĩria na gũtiramenyeka nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa. Maũndũ merĩ, wa mbere nĩ nguga nĩ matatũ. Wa mbere nĩ mwana athiĩ campus ĩgatuĩka excited, atararĩ kĩndũ, akonio njĩra ya kũgĩa kĩndũ. Thĩinĩ wa harakati icio agakora nĩ ahĩtanirie na who is who in the society, na agakora agĩthiĩ ku expose who is who nĩ aumagara. That is number one. Number two, nĩ gũkorwo na tũ triangle twa arutwo kwa arutwo, mũrutwo akajam akeruta muoyo kana akarutwo muoyo nĩ ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa tũ tũmaũndũ tũnini twĩtagwo wendo, no ti wendo ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere, no tũmaũndũ tũgiaga mbeũ njĩthĩ. Naguo wa gatatũ rĩ, nĩ kũhũthĩka nĩ ateti, tũgacoka tũgakorwo atĩ no tũ expose ateti acio. Thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu gĩa kũma expose rĩ, magakorwa onawe angĩkorwo nĩguo ũrenda kũnjĩka mbere ya ũthũkĩrie rĩtwa njakĩte na mĩaka ĩyo yothe, rĩaku nĩrĩo ihũthũ kũnina. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ athiĩ campus athiĩ e woika na akainũka e woika, na nĩ wega gũkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ nake nĩ athiĩ nĩ amenyage harĩa arĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ena andũ arĩa magĩrĩire. Kabisa, na wĩna ũtũũro waku wa thutha-inĩ. Nĩ tũrĩkĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard nĩ tondũ nĩ ndagĩka 1 poli atĩ thirikari ĩhũthĩrĩte 3.9 billion na njĩra ĩgwĩtwo maguta thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Ĩ kũratuĩka rĩu rĩ, ona ataaramu economist rĩ nĩ marauga aca, thirikari rĩ ndĩronania gũkorwo ĩkĩoha mũcibi angĩkorwo kũhũthĩra mirioni 30 gũthiĩ kuga ũrĩa ĩkĩte rĩ. Hai. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, we have a government which is a very good government, no spending power yao ĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩma nĩ tũgũthiĩ na ndege no ngari citũ cithire tene. Hĩndĩ ciothe mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo on the move, nĩ wega wĩyũrie kĩhumo mathiĩ marĩ igana. The minimum ngari iria ingiuma mũtongoria wa bũrũri thutha nĩ 15 kinya 20. That is the minimum. Wĩyũrie twa nĩ maguta maigana atĩa cikũhũthĩra. Number two, angĩkorwo nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ aroka rĩ, nake egũka na cigana, ũtare nao makabineti no megũka. Maũndũ macio mothe makĩhanĩka rĩ, nĩkĩo ũrakora tondũ wa gũkorwo twĩna function nyingĩ tũrathiĩ nja, handũ wa thutha wa gũkorwo twĩna maũndũ maingĩ tũrathiĩ gwĩka na kũu nja rĩ, tũkahũthĩra mbeca nyingĩ. And I always say, na ũyũ no woni wakwa, ona gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri e muonere wake wa maũndũ, e mwĩkĩre wake wa maũndũ, no tũngĩhota gũkorwo atĩ nĩ twarekereria ndũmĩrĩri ĩtagwo fertilizer rĩ, reke mũndũ ũrĩa wa ground ahunjagie fertilizer. Reke mũndũ ũrĩa wa ground aigage gathirika, mbembe cia gathirikari nĩ iroka na nĩ cia gũthondeka irio cia mahiũ. No ti mũtongoria wa bũrũri athiage itũra thutha wa itũra, tondũ akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo, kwĩna radio, kwĩna social media, kwĩna ngathĩti, kwĩna TV iria ironania ũrĩa arauga. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ona nĩ arahũra andũ ake metagwo maminista nĩ kwaga kwaria, tondũ rĩu angĩkorwo nĩ waririe, mũnene wakwa rĩ, ndĩrathiĩ kuongerera kĩ, ũgacoka ũgoka ũhaitũ nja ningĩ ũkaria ndeto icio. Koguo movement ĩyo ya mũtongoria wa bũrũri kana thirikari nĩyo ĩtũmĩte tũhũthĩre maguta maingĩ, na ndũratara kinya ndege no irahũthĩka maũndũ-inĩ maya mothe. Na ũgacoka ũgatara atĩrĩrĩ, function ĩyo wathiĩ ona hatarĩ maguta ĩrahũthĩra between 10 and 30 m a day. No wone nĩ mbeca cigana tũrahũthĩra. Koguo ũguo economist marauga, twarega kũmũrĩka mũhũthĩrĩre witũ wa mbeca, no twage development. Tũreciria atĩ twathiĩ kwaria cia development, no tũkahũthĩra mbeca nyingĩ makĩria na kwaria ciĩgiĩ development gũkĩra gwĩka development nacio. Oho. Yeah. Thank you. Reality gĩetagĩrĩra mũthamaki. Nĩguo. Tũinĩkĩrĩrie. Nguga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo kĩhumo, nĩ twĩharĩrie na marigũ, twĩharĩrie na mĩtĩ tũngĩhanda, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ma ũguo ataramu a rĩera marauga, matũra mamwe ma bũrũri no magune marĩa mangĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthandana. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ magavana nĩ meharĩrĩirie gũkorwo makĩmũrĩka nĩkĩ megũkorwo magĩka El Nino ĩngĩũka, makĩria gavana wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi na wa Kiambu. You can see ona mũndũ ũgwĩtwo Olelenku nĩ mararugũririe, na mũndũ wa kũrĩa ũgwĩtwo Absomad nĩ marugũrĩtie ikundi cia gũkorwo atĩ nĩcio igũkorwo ikĩrora mataũni nĩguo gũtigĩrĩra mĩtaro ya gĩko kũrĩa maĩ mageragĩra nĩ kwega, na tũtigũte mĩoyo kana tũtare hathara kumana na mbura ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ ya munĩko. Ũguya na mũrang'a nĩ kũmwe kũrĩa kũrawira, ndiũĩ Kang'ata ĩbangĩte atĩa. Ĩ, no kũrĩa gwitũ nĩ landslide ikoragwo ciĩ nyingĩ. Nĩ kũrĩ matuĩka. Koguo ona gavana nĩ areharĩria nĩguo gũkorwo agĩthamia andũ kũrĩa kũngĩkorwo no gũkorwo kwĩna thĩna ũcio. Nawe watua gũthamio, ĩtĩkĩra ihinda nĩ rĩkinyaga na mbura ĩno ndĩgũtũra. Eherai, tigai kũng'athia. Kabisa, wathamio thamĩka. Okay, twambe tũikĩrie na nĩgetha tũcokererie na tũke twarĩre megiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa weekend ĩyo yothe yarĩkia kũinama. Ndũgathiĩ handũ, nĩ tũracoka. Ngatho cia mwanya ũkorwo thĩinĩ wa Kameme TV. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively, from tracking and reporting to